Iria inoro miaraho DPP gwatha DCI tafania uthuthuria wa aria maitire giko wabici-ini cia Kenya Power. Mumbunge wa Manyata kuruguria motungata marabu cia guthamathama cia arutwo a junior secondary. Na arwaru a HIV AIDS guthinika thutha wa bururi wa Amerika kurugamia uteithio wa kibeca. Miaraho miega mwiroreri wa Inoro TV oharia hothe ungikorwo ugitwamukira tugakonyita ugeni mitambo-ini mohoro-ini maitu ma Inoro. Miaraho ni maingi tukumathiire kuma miena itiganite ya bururi tugekuria witikire kunyitanira na ithuĩ kumagia ndagika ino nginyagia haria turitirihera mohoro maitu. Nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jihia, na riu tukiambiriria mohoro maitu tukwambiriria na ndugamano iria ikoretwo kuo gatagati ka kaunti ya Nairobi undu mwana kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power na ruhonge rwa thitango cia muingi DPP ni rwathite ruhonge rwa uthuthuria DCI kwenjera kiria giacungiriirie kirori kia kanjo giite giko wabici-ini cia kambuni ya Kenya Power ni mabangire njama iyo na maheane maimirira ma uthuthuria ucio na thiko mugwanja. Kuhitukira marwa maria matumitwo ni ruhonge ruru kuhitukira munini wa DPP Jacinta Nyamosi, riu riari ikinya ringirehe ugwati makiria hoka ni ugima wa mwiri kuri aikari a Nairobi thengia wa aria me wabici-ini cia Kenya Power, na koguo ni urabatara guthuthurio na aria mekugwetanio na njama ino mwerwo ikinya. Mathaa manini tu thutha wa gavana wa county ya Nairobi Johnson Sakaja kuga kirori kiria giitire giko wabici-ini cia Kenya Power giakirio guo na mahitia. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates. Ruhonge rwa thitango cia muingi DPP ni ruretie ruhonge rwa thuthuria DCI rwambikio thuthuria baranginyo kumenya kihumo kia maya mothe. Kuhitukira marwa maria mandikire DCI, DPP yugite he bata aria mambikire njama iyo mamenyeke amuri uria ikinya ringirehe mirimu kuri andu aria maikaraga mucii munene wa Nairobi thengia wa aria me hakuhi na wabici cia Kenya Power. DPP yugite yete DCI thiko mugwanja ikorwo yambikitio thuthuria igiteithiririo ni ruhonge rwa ngima wa mwiri maria maturigiceirie rwa mai kaunti ya Nairobi na ruheane maumirira muthuthurio ucio. Ngerifotera Inoro TV njitagwo Jenga Wabui. Turio hau nayo ministry ya ugima wa mwiri ni yathite kaunti ya Nairobi ithambie na ihure dawa kuria kuraitangitwo ihofa cia giko ja wa nyumba ya Stima Plaza niguo mihango ya wira ihote gutwarithio na mbere kuona kuri onjoria mahutitio ni ngucanio ino na ndimakoni. Akiaria thutha wa gucera haria giko kiraititwo, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri Mary Muthoni ni okirire ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi kaunti-ini ya Nairobi ni undu wa kwaga kurugamia giko giki gitana kana giko giki gitana hanika. Riu Muthoni aroria kugie na uthuthuria wa naihenya na kuona giko ni giki no gicungiririe ni kiracungiririe kuhingika kwa mitaro ya mai ma giko na kiri na uhotekeku wa kurehe mututhuko wa mirimu. That each institution should uphold is the rule of law. And I think in the entire transaction of or challenges that we have had or differences in terms of collecting the bills that have been overdue for a very long time, Kenya Power and Lighting has always upheld the rule of law. We have used all legal mechanisms and we never sunk to the point of using means that can actually be or can pose serious harm to the public. As we stand here, the stench is still really very strong, and I can tell you for a fact there are risks to this.
When we talk about poor solid waste management, not just in towns, but also in our homes, which can lead to a range of public health issues, including increased rates of waterborne diseases like cholera and typhoid. We risk that right now, even here. When we talk about respiratory diseases, the stench that you can inhale right now, or the stench that has been there in the last 2 days, it qualifies to actually lead to illnesses due to air pollution from the waste. Also, skin infection. You do not know whoever passed through here, touched what, and then went and ate food, probably touched another person and got sick skin infection. Tuhugukira ciĩgiĩ gĩthomo na kiumia gĩũkĩte Ministry ya Gĩthomo nĩ kũheana mwerekera wa ũrĩa cukuru cia university na cia mathomo ma kothi ikahingũrwo o rĩrĩ kũhandĩtwo cira igoti-inĩ wa kũng'ethanĩra na mũtaratara mwerũ wa kũrĩhĩra arutwo mathomo. Arutwo 246 makĩgũmĩrwo nĩ wagagu wa ũrĩa gũgũikara. Kũringana na mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ Beatrice Muganda, kiria kiraria mutwe ministry ĩyo nĩ ũrĩa mathomo ma arutwo acio arĩa mabatie kũingĩra university-inĩ mekũrũgamĩrĩrwo, akiuga marabatara makĩria ma ciringi bilioni 40. Gũkoretwo na kĩgomano gĩa thikũ 2 mwena wa Naivasha kĩanyitĩte itemi mathomo-inĩ ma university, kũrĩa mũmbunge wa Kitutu Masaba Cliff Ombani na mũrunawe wa Siaya Christine Ombeke maugĩte no nginya kuonekane kĩhonia. Is the question of how we shall adequately fund the 246,391 candidates of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination who qualified to join university. It means that we have an extra 45,258 students who scored C+ and above compared to the previous cohort. The new funding model may have had its challenges, but was it all bad? Because if you look at the universities, they were able to get more resources, as the PS has said, from 44 billion to around 82 billion. That is almost double. So the funding was sending more money to universities. By us saying that it is not, it's unconstitutional, means the whole funding cannot operate. We want to ask, as all of us, as Kenyans, as we move forward, let's all of us get the solutions to the problems that we have now. Of course, from what we have received from universities and from the ministry, the new funding model has done better than the old one, the one that which we had. If we have doubled. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ acerete wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũgacĩru DCI nĩguo gũthũrima ũtungata wa rũhonge rũrũ kũrĩ mũingĩ. Murkomen nĩ akũmithĩtie gĩko gĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi gĩa gũita gĩko nja wa nyũmba ya Stima Plaza, akiuga nĩ maikĩtie ngono amwe a andũ arĩa marakuruhanio na gĩko gĩkĩ na oho kũnyita rori iria ciahũthĩkire. Oho nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa abitha wa borithi kuma bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrakwĩrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti. We actually condemn that behavior in the highest terms possible. I don't know even the words I can be able to use. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe. They have also a very important responsibility of public health, of making sure that we are living in a country that is safe from diseases. You come and dump waste so that people can get diseases like cholera and so forth. That was totally uncouth. It's uncalled for. It is unacceptable. And from day one, the National Police Service responded. Responded from the very day one. Perhaps we did not do the publicity as it should be, but at the very highest level, there was a report that was made by from the KPLC. That report led to arrest
of some of the officers from this Nairobi for questioning, and also the lorries, some of the lorries have been detained in the police station and so forth. We're going to be giving that information. Perhaps that information was not in Parliament by the time there was a debate yesterday, and we have agreed that as a ministry working with the National Police Service, we'll put together the information, the process that is going on, and submit it to Parliament for noting and for further action. Abunge aria makoretwo makihurira ndefe mutaratara mweru wa marihi maugima wa mwiri wa muingi wa SHA riu marenda President William Ruto arore mutaratara ucio weru makiuga ni uremetwo ni kuruta wira hamwe na guthinga mahoro maria merikanaga mari mutaratara-ini wa NHIF. Mubunge wa Kimilili Didmas Baraza oretie President guthikiriria muingi na gwetha kigina kuma ruhonge rungi rwa thirikari na gucierekeria kuri ruhonge rwa SHA. Bwana Mungu achiele vijitaru aliunja kanisire mai wemba nyoi. Asante mai. Noko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo mama tuko mlangoni. Mama overseer njoo salamia watu wa Mungu. If SHA in Taifa Care is unable to solve the public problem that existed when we had NHIF, then Kenyans have given government a responsibility to review that policy, to identify where the gap is, strengthen it, na ikuwe sheria mzuri ya kwenda mbele. Kenyans are crying that this SHA is not working. There is no money. The system cannot accommodate the millions of Kenyans who have registered with SHA. Mr. President, I ask you, I plead with you, we have given you the power under our constitution to appropriate money before you bring it to Parliament to regularize. Mimi nakuomba, chukua pesa ya kutosha kwa sekta nyingine ya serikali, uweke hii kwa SHA, ndio wananchi hawa wasiendelee kuhangaika wakitafuta matibabu kama hawalipiwi pesa hiyo. The people who will vote for you are the poor people who go to hospitals to seek for medication and they rely on SHA for their payment. Mr. President, sort out SHA. Kogena kwa family imwe kuma itura ria Monyoto gicigo-ini kia ubunge kia Runyenjes ni yoretie ruhonge rwa uthuthuria wa cieko cia wiki na DCI kumateithĩrĩria kuona mwĩrĩ wa mũriũ wao uria warutirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Gakwegori itekumenyithio. Family ino yugĩte yethete mwĩrĩ wa Naftali Munene thibitarĩ-inĩ hakuhĩ ciothe cia Embu na kaunti iria ithiũrũrũkĩirie itegũteithĩka. Rĩu makĩũria thirikari kuingĩrĩra nĩguo kuona kihoto kia mwana wao. Masi Wadia wa Mũrĩithi no tuharĩrie riboti ĩno. Itora-inĩ ria Monyoto gĩcigo-inĩ bunge kia Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu muciĩ-inĩ kwa David Njeru nĩ andũ a nyũmba na arata magomanĩte makĩgeria gwĩcũrania kũrĩa mwĩrĩ wa mwana wao Naftali Munene ũngĩkorwo ũrĩ thutha wa kũrutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Gakwegori matekũmenyithio. Nerirwo nĩ mũngi wake mathiĩte curi Naikuru nĩ mamvũrĩre thimũ kĩroko kĩa Njuma mosi tariki 8 makĩmbĩra nĩ magĩa accident. Mambĩra nĩ magĩa accident, ngĩmũria magĩa accident ku, akĩmbĩra magĩa accident Subukia. Na Munene nĩ watũtiga. Ngĩmũria atũtiga athiĩ ku, akĩmbĩra Munene nĩ wakua. Kuratuĩka Munene ũrĩa ũrarĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ya Kirinyaga level 5 akoretwo arĩ mũrwaru na nĩguo gũtũngana na gĩkuũ gĩake akurubanĩrio mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Kĩũria nĩ rĩrĩ, avirĩtwo kũthakenda cia ũtukũ na ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩvirwo thibitarĩ tondũ gatuĩkĩte mũrimũ wake ona ndwĩ na ndawa ona nĩ waregire kũmenyeka. Kuma vuto ambĩrĩria kũgĩa nganja cia accident ĩyo nĩ twacokire tũgĩũka mũciĩ
Ndagitari turendete muno arendetwe muno turari no ndurire oke turari turaoka tukamwira kuria turwarite agatwandikira ndawa atira turivagia ini mwana ora mwende kumuno turariri bamire no yugite mageria mao ma mwiri wa murio wao gwika uthuthuria wa miri nyumba-ini ya kuiga miri ya Gakwegori nibo maundu maramagarurukiire amu marakorire mwiri wa munene ni urutito niena na thiena gira marwa kora nagirire nikenda mbuke mbire teneri mbire Gakwegori nikenda nengerwe mwiri thie ngaruthe postmortem na tuyavangwa nyana ndagitari wa general wa thirikari wa General Hospital Embu tukithie Jumatatu twethire mwiri ndwiko mwiri no rarutirwe ne njeni na akuwa na pickup na ekirite munene ndagitari mundu ina heshima guo iratathire ria nairon tungiuria DCI uvongerwo uthuthuria matutethererie kumenya kuria mwiri wa munene uri na nikenda tuva tukuruthira postmortem na nikenda tukure tutaena nganja kira kialire munene riu bamire no yurite thirikari kuingirira na makiri rubonge rwa uthuthuria wa ciiko cia wiki na DCI imateithiririe kuona mwiri wa murio wao niguo mamuthike na gitio kiria mangienda amu ngoro ciao ni ciinamite kuona ona muingi ni utigite guka gucakaya nao. Ngiribotera Inoro TV Jitago Masi wadia wa Muriithi. Kogena kuo makiria ma ciana 85,000 nicio cikuhutio ni mubango wa thirikari wa kumaruta micini ya ciana na kumacokia micini yao kana kumanyitithania na family cingeikarania nao. Uhoro uyu uheanitwo ni ruhonge rwa ciana bururi-ini. Riri thirikari iri na mubango wa kuhinga micii yothe ya ciana bururi-ini gugikinyiria mwaka wa 2032 niguo gucihotithia gukura na wendo wa family. Boni Wathuku ni aratariria. Kanitha-ini wa Katholiki wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo maabitha aria maramataga maundu megemainie na ciana macemanitie na rita riri ari kwaririria mitaratara ya gucokia ciana iria ikoragwo micii-ini nginyagia kuri irereirwo. Abdul Mohamed uria ni CEO wa kanji ya ciana guku bururi-ini ugite ati mogaruruku-ini maria magukorwo magitabanio ciana itire koragwo igiikara micii-ini ya ciana. We all know that children live, thrive and grow well best in their home, and the family and the community are the natural units that children are brought up. We appreciate the good work that institutions may be doing. However, from research at national and at global levels, at regional levels, it has been established that institutionalization has more far-reaching negative effects on children than the positive effects that it may have. That is why the government of Kenya had come up with the National Care Reform Strategy 2022-2032. The same also is provided for in our Children's Act 2022. Augete ati kuringana na uthuthuria uria utafanitio wananitie ati ciana nyingi iria ikoragwo igiikara micii-ini ino itikoragwo igika wega ta riria ingikorwo micii-ini iria cirereirwo. When we started this program, we had about 45,000 children who are in residential institutional care in charitable children institutions countrywide. We expect that number has now reduced as time goes by, we expect all those 45,000 children and other children who may at one time or another have found their life being in an residential institutional care will be out of that situation. Augete ati kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo ikinyihia namba ya ciana iria ikoragwo igitwarwo micii-ini, akiuga ati mwaka-ini muhituku ciana 4 nocio ciatwarirwo micii-ini ino, kionereria ati kia mutaratara uyu ukoretwo wina uteithio. In the Kirinyaga context, we were told already Kirinyaga County has embraced the care reform program. Many children and many of the institutions have already done the transitioning. It is also good news that last year there were only 4 children who were taken to institution for residential care in the context of Kirinyaga County. No anyititemi aria makoragwo na micii ino makiuga ati mubango uyu niwagiriire kuramatwo na njira igwete kuona ati ciana nyingi ithiaga micii ino kumana na wagi wa wiki. Nikuonekaga kwina vinya
ciana menyerete kuu tondu kwina irio kwina budget yake yothe nyaranya breakfast lunch hwaini igucoka athi kundu gutene irio matenda gucoka kuu na giuka ndungi mwiri inuke koguo ningi mwana thini wa umri nyatithikagira tondu aria manakorwo kuu mothe gutiwe atathomete ndona ni monekaga koguo ndona tari turairo ni Jomo Kenyatta Foundation ni maratwaire muiretu kuria Ngaru na ciange mathomete ngia university ri ni monaga ndona live ndirabe kumucie handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Nakio gikundi kimwe gitari gia githirikari kiria giteithagiriria atumia a ndigwa matũra-inĩ oro hamwe na atumia aria marorete murimu wa HIV/AIDS nikirateta kumana na kurengwo kwa uteithio uria wa makinyagira kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Gikundi giki kia Groots Kenya kiugite kuri na ugwati munene wa arwaru a murimu wa HIV kuongerereka kuona riu matire na undu mangi maguna. Githui wa Wairimu ni tuharire ripoti ino. Hindi ya mabura ma gukungwira miaka 30 guku bũrũri-inĩ arũgamĩrĩri a gikundi giki kia Groots maugite ni magacĩrithitie miturire ya atumia aingi matũra-inĩ kumana na kũmonia njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na kwambĩrĩria biacara. Gikundi giki no gĩteithagia atumia ndigwa gũkinyĩra ihoto ciao makĩria ciĩgiĩ ũgai wa indo na mĩgũnda. Nĩ tũrajivunia ũmũthĩ atĩ kũrĩ na atumia tũteithĩrĩrie makahota kuona taito, tukamateithĩrĩria tugateta kũrĩ jamii ciao kama family ciao nginya makametĩkĩra na makamanengera taito riu ni makorwo na taito mihuko yao. Maugite kuma mambĩrĩria mihango ya kwaranĩria na atumia aria maikaraga na mũrimũ wa mũkingo ni mahotete kumahe mwĩhoko wa mũtũrĩre na kumatũma matũra-inĩ mathomithie mũingĩ ũhoro waguo, na ni ũndũ unyihitie namba ya aria makoretwo makĩgwatio mũrimũ ũyũ. Hiyo wakati watu wengi sana walikuwa wamebaguliwa na kunyanyapaliwa, yani discrimination na stigma. So sisi kama caregivers tulishikana, tulikuwa tunafanya tu kazi ya kujitolelea, hakuna malipo. So ilikuwa ni ukisikia mgonjwa kwa mahali fulani unaenda mnamwangalia kisha mnampeleka pale kama Huruma. Hiyo ndio sasa pali watu walikuwa wanajulikana wanapeleko ambao wameadhiriwa. No thutha wa thirikari ya Amerika kurugamia uteithio wayo, riu maugite gutire no theri wigie rucio rwao ni amu makoragwo mehokete o thirikari ino ya Amerika gutwarithia na mbere mihango yao. Ni matanya maitu ati uteithio uria koretwo kiuma thirikari-ini icio cia bururi ringi buta wa Amerika uria koretwo giteithia andu na njira nene muno, na ithuĩ tuhana ta andu a community tukahakikisha ati andu acio ni makinyirwo ni uteithio ucio nigetha mahote gutura muturire mwega, tukamathomithia ithomo iria ciothe ciagĩrĩire nigetha mahote gutura uturo mwega. Ona athuri aitũ magakena, thikũ ici nĩ makenaga tondu matiumaga kĩroko na stress ati he cia cumbe, he cia maguta, he cia agroecology ni ukite gũtũ empower through Groots Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Githui wa Wairimu. Thengio Githui wa Wairimu. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro miaraho, twambe twikirie ona twacokereria turi na mangĩ maingĩ maria tukuharĩrĩirie. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri, tuthie na mbere na mohoro. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata kaunti-ini ya Embu Gitonga Mũkũnji ni arugũrĩtie mũbango wa mwanya wa kũhe cukuru cia mũthingi cia mũingĩ mitambo ya rabu ĩrĩa ĩrĩ na ũhũthũ wa gũthamio. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, Mũkũnji augĩte mitambo 54 ya rabu ici cia kĩrĩu nĩ gũkorwo ĩgĩtwarwo cukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ cia JSS gĩcigo-inĩ kĩu.
Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhumbu gĩcigo-inĩ kĩa Manyata nĩkuo ũrugũria wa kũhe thukuru cia mũthingi rambu ici cia kĩrĩu iria ingĩhota gũthamio kuma handũ hamwe nginyagia harĩa hangĩ ũkinyanĩirio. The mirrors for reflecting lights and the eyepiece lens for magnifying the specimen. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji akiuga thabarĩra no ĩkũgiritania mĩtambo hakuhĩ 50 ĩrĩa gũtwarwo thukuru ciothe cia mũthingi cia mũingĩ ĩrĩa ya arutwo a gĩkĩro kĩa JSS. Shule zote za Manyata zitakuwa na basic laboratory equipment ili watoto wetu wa JSS waweze kuendeleza maneno ya sciences. Na mimi nimesema sciences ni lazima tuweke mkwazo zaidi, kwa sababu hiyo ndio inafungua watoto wetu akili na inaweza kufanya watoto wetu wakuwe watu wakubwa kama madaktari. Mũtambo ũyũ wa rabu ũrĩ na indo ciothe iria irabatarania gũkinyanĩria mathomo ma practical na oro thukuru arutani nĩ marathomithio ũrĩa makũhũthĩra. Rabu ici cia kĩrĩu nĩ njĩra hũthũ na ya thogora wa thĩ kũhotithia mathukuru gũthomithia mathomo ma science handũ ha gweterera ũhoro wa gũgakĩrwo rabu. Na hapa leo tumepeana katika shule 7. Hizo shule zingine 48 tumepata approval na tumeweka resources. Na hii ilikuwa matching fund ya NGCDF na Ministry of Education kuhakikisha shule zetu zote zitakuwa na mobile laboratories. Pesa kama tungekuwa tunajenga lab ingetosha. Sababu for those 7 schools we have spent 2.17 million. 2.17 inaweza jenga lab ngapi? Inaweza hata kamilisha moja. Shiringi milioni 20 cia kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Manyata nĩcio igaĩtwo kũgũra rabu ici iria iratanywo gũkorwo ikinyĩte thukuru-inĩ ciothe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũroka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Abunge a mwaho wa Kenya Kwanza aria manyitaga thirikari mbaru nĩ maumirite gutetera mendekithia maria matanyitwo gwikwo utongori-inĩ wa kamĩtĩ cia bunge na uria honge cia thirikari ikugairwo kĩgĩna mahũthĩro-inĩ ma mbeca cia bũrũri magĩbangwo. Abunge aya maugĩte kamĩtĩ ngũrani cia bunge nĩcio igũthũrima bajeti nĩgetha ndĩkahatĩrĩrie mũingĩ, makiuga thirikari nĩ gwĩkĩrĩra kũrĩha mathirĩ maria mari namo ma mũingĩ na makamĩtetera atĩ nĩ rarutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa yeranĩire. Wageni wetu makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa ũndũire rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ arutwo a cukuru wa mũthingi wa Kanjerũ Kabete, abunge James Gĩthua wa macukuru wa Kabete, John Kĩarie wa Ndagũrĩti ya Mũhuro na Mwangi wa Kĩũnjũri wa Laikipia ya Irathĩro nĩ mateteire minista wa kĩgĩna na ũrĩa honge cia thirikari ciendekithĩirio kũgaĩrwo kĩgĩna rĩrĩ meharĩrĩria ma bajeti ya bũrũri marekwo. Policy iria iroima kũrĩ thirikari, policy icio cikorwo cihoetwo kuma katiba, cikorwo ciumĩte kuma marshal documents ta Kenya Kwanza plan, ingĩ igakorwo ciumĩte kuma mivango ya sector. Tarĩu sector ito ya digital economy nĩ koragwo na Kenya Digital Master Plan. Maũndũ mau nĩmo makoragwo thĩinĩ wa budget policy statement. Marehwo mbere ya bunge tondũ bunge nĩyo ĩthondekaga budget, ĩgũthuthuria maũndũ mau, prioritize mivango ĩrĩa ĩkũheo mbeca mwaka ũyũ. Kũringana na mũmbunge Mwangi wa Kĩũnjũri, atarĩirie ũrĩa kamĩtĩ cia bunge igũthũrima mendekithia maya na kũberegenya kũrĩa mangĩona kwagĩrĩire nĩguo itikombĩrĩrwo kana gũtũtĩrĩrwo mbeca rĩrĩ bũrũri ũragiĩka gũkĩria ũtonga waguo. Na karamu tukaja kuruta ĩmwe kwa ĩmwe na tukameta kamĩtĩ-inĩ makerwo justify mũrauga nĩ ici mũrenda niki mũrenda gwĩkana 65 billion na ici mũrauga Kims Kit mũrenda kũgũra rĩ ile ingĩ irarĩ oho tatũrĩ-inĩ cigana irathũkire ici ingĩ irakũruta wĩra nĩkĩ ciũria icio ciothe no marĩũrio na mũndũ ũrĩa mũria ciũria icio rĩ nĩ ũrũgamĩte haha maũndũ ma information. Koguo maũndũ macio wothe meho rĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ta kũringa ndaraca nĩ ta kũringa ndarama mbere ya kwambĩrĩria kũina. Mũmbunge John Kĩarie akiuga maya no mendekithia nao marĩ abunge megũkorwo makĩhe mweke wa mbere kũrĩhwo kwa mathirĩ makũrũ ona gũtuĩka nĩ megũthũngũrũra honge iria ibatiĩ kũheo mbeca nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa thirikari ya Kenya Kwanza. Biga ici nĩ proposal cia kuma BPS ĩrĩa ya treasury. Cioka bunge rĩ, bunge nĩwe gũtua matua kũringana na sector.
na twarora budget policy statement ya mwaka uyu turona maundu matatu maria magirirwo kuheo kipaumbele. Wa mbere tucarie muradi uri urahutia mwananchi. Wa keri ukorwo ni muradi ukurika niguo thirikari etige kuikia bia handu hari miradi itararika. Wa gatatu twina cira munene muno wetagwo pending bills. James Githua wa Mashukuru agitariria uria thirikari ikwamba kurikireria tafarira iria ciothe cianjiriirio mbere ya maruguritie ingi njeru niguo muingi ukenere kuhingirio irikaniro ciao na thirikari. Wale na serikali ni watu ambao hawataki maendeleo. Nataka niseme wakati huu ni wakati wa kazi, si wakati wa kupiga siasa. Watu wagoje 2027 wapige siasa. Lakini kwa saa hii tunafanyie wananchi kazi. Kenya makoretwo marakaritio ni kuigua uria kigina kia bururi kiragaywo undu umwe na honge cia thirikari uria itemangeirwo keki ya bururi matukuya mao makierekerio kuri ambunge gutaukirwo wega mendekithia maya niguo matigacungirire mbukirira ta iria ciahuanikire mwaka muhituku. Kenya makiendekithia ambunge kwaga kuhitukia mendekithia ma budget ya bururi. Ajumbe twaje gutariria andu otene ateno ti budget maya nima penderekezo mara ruthini wa budget niguo tukagie kwaria kiria gutariho andu ajumaje kugia na marakara otene na atikirwa kiukirathi na mbere. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kugina kwa mwandiki mukaru wa ministry ya ukinyaniria Edward Kisiangani augete ndereti ya kung'ethanira na wikinae wa nenda-ini ndirongoreirie kunyamaria a Kenya aria marorota thirikari kuhitukira mitambo. Akiaria ari mbere ya kamiti ya ukinyaniria ya bunge, Kisiangani augete ndereti iyo imurekete kuhukia wici, uhiurania na miario ya muku iria ingitabio kuhitukira nenda, akiuga aria mekunyitikana makiuna watho ucio nimegutacukirio makinya ma kiwatho. That there is no deliberate intention. Even the reforms we are proposing, the proposals we are making, are just making sure that all citizens in this country are safe. Now, I think the issue that you, Honorable Chairman, you raised with regard to the role of interior and defense, Kenya is a democracy, but there are certain institutions that make us even stronger. One of those institutions is our national defense. There are certain things that we must protect, not protecting them from ordinary citizens, but they could threaten our security, which could in turn hurt the same citizens. So there are certain matters that must be dealt with at defense level, so that they don't escape into the hands of private citizens or even visitors, because this country has visitors who come in and they have no business listening to our defense planning and many things. So every citizen, it should be in the interest of this country that every citizen protects things that make our defense system strong, because that is the basis of our existence. Implementation of this act, even in its current form, we would be able to move towards an area of more hygiene within the interwebs and more hygiene in the digital space. Again, the responsibility is upon every member of the public and every user of available avenues, platforms, and technology to make sure that they are walking and working within the confines of the law, because as it would be, the law of this country is the law of this country. Shira wa gutetia marehi ma igoti ma icunje cia migunda iria iri na title cia freehold gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya rugongo na ya irathiro ni utiritio nginyagia tariki 12 mweri-ini uturorete wa gatatu. Kuringana na aikari aria maratetia watho ucio, marehi maria magathikitwo mari iguru muno, na oho makararakwo ni mendekithia ma guikio ngono riria mundu aga kuriha kana kugurwo faini, no mari na mwehoko ate igoti nirigutwithania cira uyu na kihoto.
ria Kajiado. Ino nĩ mbica ya amwe a aikari a matura matiganĩte ma Kajiado ya rũgongo rĩrĩa marekinyĩtie marĩ na matanya ma gũtuithanio gwa cira ũrĩa wacokirio riko nĩ thirikari ya Kajiado thutha wa igoti kũũteanĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kumana na mateta ma aikari aya. Changes iria tũrona harĩa national government, the change in legislation at the national level, it does not affect the kind of legislations we have at the county level. Koguo ndahota kuhoya igoti retika igue wakiri ucio wa county government tondu mundu ucio kĩrĩa arenda gwĩka arenda kũmislead igoti rĩrĩ. Cira ũyũ ũrĩa ũrathiaga na mbere kũhetũkĩra nenda rĩu ũrarĩrĩirio nginyagia tarĩki 12 mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ, na haha wakiri wa aikari acio Shadrack Wambui aroya mweke ũyũ gũtarĩria mũingĩ na kinyi marĩa marathiĩ na mbere. These rates are punitive and unfair to us because we were not consulted first of all. They never came to do public participation in our area. Other residents associations which are in this are part of this case, they were not also informed. They were not told about it, and still the people there are the ones who own these small pieces which are being charged a lot of money. Mendekithia marĩa aikari aya mararegana namo arĩ ma marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ cia mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na taito cia freehold, kũrĩa kuota ya mũgũnda ĩrĩrĩhagĩrwo ciringi 5,000 o mwaka, na mũndũ agakũrĩha abatiĩ kũhũrwo faini ya ciringi 200,000 kana kĩoho kĩa mĩaka 3. Mũingĩ ũkiuga ĩno nĩ njama ya kũmatunyũkithia icunjĩ ciao cia mĩgũnda. Aheagwo 2,000 onjĩra atĩrĩrĩ 2,000 icio rĩ nĩcio irĩrĩhaga boroti kaboroti kau araikara na wanjukuu wake. Haya niĩ ndĩ Wanjirũ rĩ mbeca icio tarĩu ona icio 2,000 rĩ nĩcio ngũrĩha kaboroti kau nacio nĩ ciana ikũrĩa ĩ nĩ ndawa ngũnyua ĩ ndĩna pressure ndĩna cukari ndĩna arthritis tondũ na ciana itirahũna tũrarĩ makĩna nĩ kanyamũ ka biti 20 na 20 ona nyũmba ona mwana ona hagwaka rĩu no ũthire ũkamwethera gwa gũikara kana one wa gũikara nake rĩu twacoka tũratũigwo igoti twĩrutako. Cira ũyũ wahandĩtwo igoti-inĩ mweri-inĩ wa 9 mwaka mũhĩtũku. Getting the facilities, we wouldn't mind paying rates, small rates, but we get nothing. We'd get literally nothing. I've put money on roads here myself. I've put money into drainage, but we get nothing back. Mehoke atĩrĩrĩ jaji ũyũ nĩ agũtũhe kĩhoto gitũ. Kĩhoto gitũ nĩ tũkuona igoti nĩ rĩkũheana direction nĩguo rĩu lenku na andũ ake matige gũthumbũra andũ arĩa rĩu mena mĩgũnda yao nĩguo rĩu magatigathumbũrwo na gwĩtiagwo igoti harĩa hatagĩrĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nao arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya Marumi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magunĩkĩte na mathomo ma kuongerera ũtaaramu ũrĩmi-inĩ wa kahũa, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũmateithia kuongerera umithio wa mĩmera yao. Mathomo maya marakinyanĩirio nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩa marĩ na ũtaaramu wa ũrĩmi ũyũ. Mwaka mũhĩtũku arĩmi thothaitĩ-inĩ ĩno nĩ amwe a arĩa monire marĩhi mega ma kahũa kũrĩa marĩhirwo na ciringi 92 harĩ o kiro, hamwe na mĩbango ta ĩno ya kũmahe gĩthomo. Arĩmi aya maroria thirikari kũgathĩka mĩtaratara makĩria ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria kuongerera umithio mĩhuko-inĩ. Of your coffee, so that you have the young and vibrant coffee tree, which are resistant to disease, which are resistant also to the pests, and which will also produce more production in your coffee. Kuongeza madini, tunaangalia pia jinsi madini yanayokosa kwa mchanga tunayaweka, na pia tunaangalia mambo ya pH levels, ndio tunapunguza makali ya mchanga. Na mchanga ambao uko na neutral pH ama uko na pH nzuri inaweza kufanya mazao ya kahawa yakaendelea kukua mengi. Sisi tunagaramika kutafuta the extension officers wenye wanasaidia kuenda kwa mashamba za wakulima wetu, na tunaenda kwa gharama kidogo kwa sababu hakuna enough extension officers kwa ofisi za serikali. Kwa hivyo tunaomba serikali iendelee kuongeza extension officers, iwapatie facilities ndio hata ile wakati tunahitaji tunaweza kuwapata.
Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama wabici-inĩ cia rũhonge rwa kũngania igoti kaunti-inĩ ya Busia thutha wa MCA kũhithũkĩra wabici icio makĩenda mateta mao mathikĩrĩrio. Maugĩte arĩa mathĩirwo wĩra wa kũrogota igoti Busia makoretwo makĩnyarira onjoria makĩmegwetania na ungumania. Oho mongereire atĩ makoretwo magĩtunya onjoria indo ciao na gũcihithia wabici-inĩ cia rũhonge rũu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie onjoria aingĩ kũgwa kĩonjoria. Tai ushuru kulipwa, lakini hawa watu wa enforcement wanatumia njia mbovu, njia ambayo si ya utu kusanya ushuru kutoka kwa wanabiashara, na ndio inafanya hata tunapata changamoto kubwa sana kumit targets zetu za on source revenue. Hii ni kuibia wananchi ambao tumeona leo mtu ameshikwa na omena lori karibu kanta moja inakuja inarushwa chini kwa fumbi, ambayo hiyo omena itatolewa hapa inaenda inalishwa wananchi. Hao watu watakuwa salama wenye atakula hiyo omena? Hawana sehemu salama ya kuweka hivi vitu. Kwa nini? Hao watu enforcement tunataka watueleze. Kile ambacho tunajua ni ya kwamba enforcement officer wameteka advantage ya kunyanyasa wananchi ambao wanafanya biashara hapa Busia. Na ukiingia katika store yao hapa ndani utapata kwamba kuna mali mengi sana ambayo iko pale ambayo haitumiki, na tumegundua baada ya watu kutokuja kuchukua ama kutoweza kutoa ile pesa, hao huwa wanagawana hizo vitu. Hii ofisi yenye iko hapa ni ya trade. Ofisi ya enforcement iko wapi? Je, watoe vitu yote ndani ya ofisi na watu wa trade wafanye kazi yao. Na from today henceforth, if the governor is wise enough, akae chini ajue enforcement imemmaliza. Mwiroreri gukinyiria hau tukinyete tukwamba tuikirie no wona twacokereria ni tukuguthuka kuri iharo-ini tumenye uria maundu maikarite.